Hoy herida, o hereba garaine, ado waira dimosyaku, ciorone gekanon. Gũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ ya mwaka mwerũ mwaka wa 2025. Mwaka ũyũ wa 2025 tũrathoma ũhoro wa wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩno nĩ lesson ya mamwe ma mathomo ma andũ agima na mwandĩki wayo nĩ John C. Pecker. Lesson ĩno ĩrathomwo mweri wa Mũgaa, wa Mũratho na wa Kĩhu, nĩyo mĩeri ya Januari, February na Machi mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũkũigua thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Mũthikĩrĩria, tũreruta ũhoro wĩgiĩ wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩno nĩ lesson ya gatatũ na kiugo kĩayo nĩ gũkorwo ũgĩkenia Ngai. Gũkorwo ũgĩkenia Ngai. Ĩno nĩyo lesson ĩrathomwo tarĩki 11 nginya tarĩki 17 mweri wa Januari mwaka wa 2025. Tukĩingĩra lesson ĩno hena kĩũria kĩũrĩtio kuo thĩinĩ na gĩkũria atĩrĩrĩ: wĩcirie igũrũ rĩa ũrĩa igũrũ na thĩ inyitithanĩtio hamwe ũũ atĩ Ngai mũmbi wa thĩ yothe no nginya akorwo nĩ atũkuhĩrĩirie mũno nginyagia na mawĩigwi. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ ũndũ ũyũ wa magegania ũkũheaga, makĩria angĩkorwo nĩ ũragerera ihinda iritũ? Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Wa mũthingu nĩ ngatho nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda-inĩ gaka tondũ ũkoretwo na ithuĩ hingo ciothe tũgĩthoma lesson. Korwo na ithuĩ na ũtaaro waku mũtheru, ũtongorie tũhote gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa tũraigua na kĩrĩa gĩothe tũkũigua na twarĩrĩrie gĩtũgune mĩikarĩre-inĩ itũ, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya gatatũ, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 11 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ gũkorwo ũgĩkenia Ngai. Gũkorwo ũgĩkenia Ngai. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Luka 15 kuma mũhari wa 11 nginya wa 32, Zefania 3 mũhari wa 17, Aefeso 5 kuma mũhari wa 25 nginya wa 28, Isaia 43 mũhari wa 4, Aroma 8 mũhari wa mbere, Aroma 5 mũhari wa 8 na Mariko 9 kuma mũhari wa 17 nginya wa 29. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma ibuku rĩa Zefania 3 mũhari wa 17. Ugaga atĩrĩrĩ: Mwathani Ngai waku arĩ hamwe nawe, nĩ njamba na nĩegũkũhe ũhotani. Nĩarĩkenaga nĩ ũndũ waku na akũhe ũtũũro mwerũ nĩ ũndũ nĩakwendete. Arĩinaga na agakenagio nĩwe. Mũthikĩrĩria, ta wĩcirie igũrũ rĩa ũndũ ũyũ. Mwana wa mĩaka 5 agoka gwĩ ithe na kĩheo kĩohetwo ũũru gĩa gũkũngũĩra mũthenya wa baba. Akanengera ithe kĩheo kĩu akenete mũno. Ta hũra mbica ithe akiuga ũũ: Mũriũ, ndirĩ na bata na kĩheo gĩaku. Ningĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩhe kĩngenie. Kĩndũ o gĩothe ũngĩhe no ndĩmathire, na kĩndũ o gĩothe ũngĩhe kĩgũrĩtwo na mbeca ciakwa kana gĩthondeketwo na indo iria niĩ ndĩhĩire. Koguo iga kĩheo gĩaku. Ndiragĩbatara na ndirakĩenda, no ngwendete. Ũngiuga atĩa igũrũ rĩa ũrĩa mũthuri ũyũ eka? Ciugo ta ndarĩ ngoro,
nĩ mũũru na ndarĩ maũigui, no ciũke meciria-inĩ maku. Ũũ nĩguo Ngai atwĩkaga? No tũkorwo tũrĩ a gũkenia Ngai? Ona ũrĩ ũndũ mũritũ kũwĩciria, ona ithuĩ ehia tũthahĩtio nĩ mehia na tũngĩhobanĩrio nĩ ũũru, no tũkenie Ngai. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga Ngai ndatũroraga kana akarora iheo iria tũmũrehagĩra na muonere ta ũcio wa mũthuri ũcio. Mũgarũ na ũũ, no tũkenie Ngai, no twĩkire ũguo kũgerera Kristo. Ĩno nĩ lesson ya gatatũ, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 12, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ wa bata gũkĩra ũrĩa ũngĩciria. Wa bata gũkĩra ũrĩa ũngĩciria. Ta ũrĩa tũronire lesson-inĩ ya hau kabere, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ona mwĩhia ũrĩa mũũru mũno kana wĩkaga maũndũ marĩa moru mũno Ngai atendete. Na tondũ Ngai nĩendete andũ makĩria ya ũrĩa tũngĩciria-rĩ, nĩ arakaragio nĩ wĩhia tondũ nĩ oĩ ũrĩa wĩhia ũtwĩkaga. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Luka 15 kuma mwari wa 11 nginya wa 32, tũcokie ciũria ici. Ngerekano ya mwanake ũrĩa worĩte ĩguragia atĩa wĩgiĩ tha na wendo wa Ngai? Nĩ mũkana ũrĩkũ ĩheaga arĩa ta mwanake ũcio ũngĩ matigirwo mũciĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Luka 15, twambĩrĩrie mũhari wa 11 nginya wa 32, no haha tũkwamba gũkinyia wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ: Jesũ agĩthiĩ na mbere akĩmeera atĩrĩ, nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe warĩ na ariũ erĩ. Ũrĩa mũnini akĩĩra ithe atĩrĩ, baba, ngaĩra igai rĩrĩa rĩngĩgatuĩka rĩakwa. Nĩ ũndũ ũcio ithe akĩmagayania indo ciake. Na matukũ manini mathira, mũriũ ũcio mũnini agĩcokanĩrĩria indo ciake ciothe, na akiumagara agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya, na arĩ kũu agĩitanga indo ciake na mũtũrĩre wa ũmaramari. Nake arĩkia kũhũthĩra indo ciake ciothe, gũkĩgĩa na ng'aragu nene kũu bũrũri ũcio wothe, nake akĩambĩrĩria gũthĩnĩka. Nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ kũũria wĩra kũrĩ mũndũ ũmwe wa bũrũri ũcio, nake akĩmũtwara akarĩithagie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nĩeriragĩria kwĩhũnia na makoro marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe icio, tondũ gũtirĩ mũndũ wamũheaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Luka 15, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 17 tũkinyie wa 26. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩ, nĩ ndungata cigana atĩa cia baba irĩ na irio cia gũcigana ona igatigara, na niĩ nguagĩre gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ baba ngamwĩre atĩrĩ, baba, nĩ njĩhĩirie Ngai na ngakwĩhĩria, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Nĩ ũndũ ũcio agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No arĩ o haraya ithe akĩmuona, nake akĩringwo nĩ tha nĩ ũndũ wake. Agĩteng'era kũrĩ mũrũwe akĩmũhĩmbĩria na akĩmũmumunya. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, baba, nĩ njĩhĩirie Ngai ona ngakwĩhĩria, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. No ithe akĩĩra ndungata ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũrehe nguo iria njega mũno mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũmĩthĩnje. Mũreke tũgĩe na iruga na tũkũngũĩre, nĩgũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩariũkĩte, nĩarorĩte na rĩu nĩonekete. Nĩ ũndũ ũcio makĩambĩrĩria gũkũngũĩra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũriũ ũrĩa mũkũrũ arĩ mũgũnda. Na rĩrĩa akuhĩrĩirie mũciĩ akĩinũka-rĩ, akĩigua gũkĩinwo nyĩmbo na ndũhiũ. Nĩ ũndũ ũcio mũriũ ũcio agĩĩta ndungata ĩmwe ya mũciĩ, akĩmĩũria gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Luka 15, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 27 tũrĩkĩrĩrie na wa 32. Riugaga atĩrĩrĩ, nayo ndungata ĩyo ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa maitũguo nĩokĩte, nake thoguo nĩamũthĩnjĩire njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru, tondũ nĩamũcokereire arĩ mwega na arĩ mũgima. Mũrũ wa nyina ũcio mũkũrũ akĩrakara na akĩrega gũtonya nyũmba. Nĩ ũndũ ũcio ithe akiuma nja akĩmũthaitha atonye thĩinĩ. No akĩĩra ithe atĩrĩ, ta thikĩrĩria,
Ndũire ngũrutagĩra wĩra mĩaka ĩyo yothe na ndirĩ ndarega gũgwathĩkĩra. No rĩrĩ, ndũrĩ wahe ona kori nĩguo tũkũngũĩre na arata akwa. No rĩrĩa mũrũguo ũyũ ũitangĩte indo ciaku na maraya ainũka ũkamũthĩnjĩra njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru. Ithe akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa, we tũtũraga nawe hĩndĩ ciothe na indo ciothe iria ndĩ nacio nĩ ciaku. No nĩ twagĩrĩirwo gũkũngũĩra na gũcanjamũka tondũ mũrũ wa maitũguo ũyũ ararĩ mũkuũ na rĩu nĩ ariũkĩte. Nĩ arorĩte na rĩu nĩ onekete. Mũthikĩrĩria, rũgano-inĩ rũrũ Jesũ aganaga, mwanake wa mũthuri ũcio nĩ etirie igai rĩake tene na agĩtiganĩria ithe na andũ a nyũmba ya ithe. Mwanake ũcio agĩcoka agĩthiĩ akĩananga igai rĩake na akĩgũmĩrwo nĩ thĩna na ng'aragu. Akeriragĩria ngũrwe iria ciarĩagĩra ciugũ-inĩ. Amenya atĩ ndungata cia ithe ciarĩ na irio cia kũigana-rĩ, agĩtua itua gũcoka mũciĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtuĩka ndungata. Ũndũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra nĩ wa hinya. Maithe mamwe no kũingata mangĩingata mwanake ta ũcio agĩcoka mũciĩ, mauge atĩrĩrĩ, nĩ woire igai rĩaku na ũkĩyamũrania na nyũmba yakwa. Gũkũ ti mũciĩ kwanyu rĩngĩ. Ũyũ no ũkorwo ũrĩ muonere ũngĩtĩkĩrĩka, githĩ tiguo? Maitho-inĩ ma aciari amwe mwanake ũyũ nĩ akĩrĩte mĩhaka mũno wa gwĩtĩkĩrio acoke mũciĩ, makĩria ta mwanake. No ngerekano-inĩ ĩno, ithe akĩrũgamĩrĩra Ngai we mwene, ndekaga ona ũmwe wa maũndũ maya. Ibuku rĩa Luka 15 mũhari wa 20 ugaga atĩrĩrĩ, no arĩ o haraya ithe akĩmuona, nake akĩringwo nĩ tha nĩ ũndũ wake. Agĩteng'era kũrĩ mũrũwe akĩmũhĩmbĩria na akĩmũmumunya. Onakorwo nĩ kuonekaga ũrĩ ũndũ ũtarĩ wa gĩtĩo mahinda-inĩ ta macio mwathani wa mũciĩ gũteng'era agatũnge mũndũ, mũthuri ũcio nĩ ateng'erire aiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ agĩtũnga mũrũwe, na ũndũ ũrĩa wa kũgegania makĩria nĩ amũcokirie mũciĩ na nginya akĩmũthondekera iruga rĩa kũmũkũngũĩra, ũrĩa wonanirie tha nyingĩ cia Ngai harĩ mwĩhia na ũrĩa akenaga ona mũndũ ũmwe angĩcoka mũciĩ. Nĩ mbica njega atĩa ya Ngai? Mũthikĩrĩria, ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ ũrĩa mwanake ũcio ũngĩ ekire. Nĩkĩ ũũ wekire ũrĩ wa ũmũndũ makĩria harĩ ũhoro wa ũiganania, na kwoguo onaguo no ũtaũkĩke? No nĩ ũndũ ũrĩkũ mwena wake wa rũgano ũtũrutaga wĩgiĩ ũrĩa mĩonere ya mũndũ ya ũiganania ĩtonanagia ũriku wa ũhoro mwega kana wa wendo wa Ngai harĩ ithuĩ? Ĩno nĩ lesson ya gatatũ, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 13, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ gũkũngũĩra na gĩkeno. Gũkũngũĩra na gĩkeno. Onakorwo ũyũ nĩ ũndũ mũritũ kũrĩ ithuĩ kũwĩciria, Ngai onaga o mũndũ arĩ wa bata ũtangĩtarĩka, na nĩkĩo akenagĩra ũhonokio ona wa muoyo ũmwe. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Zefania 3 mũhari wa 17, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mũhari ũyũ wonanagia atĩa wĩgiĩ ngerekano ya mwanake ũrĩa worĩte? Nĩ tũthome ibuku rĩa Zefania 3 mũhari wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai waku arĩ hamwe nawe, nĩ njamba na nĩ egũkũhe ũhotani. Nĩ arĩkenaga nĩ ũndũ waku na akũhe ũtũũro mwerũ nĩ ũndũ nĩ akwendete. Arĩinaga na agakenagio nĩwe. Ibuku rĩa Zefania 3 mũhari wa 17 nĩ wonanagia wega gĩkeno kĩa Ngai kĩa andũ ake arĩa ahonokie. Hakuhĩ ciugo ciothe iria ciugaga gĩkeno rũthiomi-inĩ rwa Kĩhibirania nĩ ciandĩkĩtwo mũhari-inĩ ũyũ ũmwe, igĩtarĩria gĩkeno kĩa Ngai kĩa andũ ake arĩa mahonoketio. Nĩ ta kiugo kĩmwe gĩacio gĩtarĩ kĩiganu gũtarĩria ũingĩ wa gĩkeno kĩa Ngai mũthenya ũcio. Ningĩ rora harĩa Ngai arĩ kũringana na mũhari ũyũ, gatagatĩ-inĩ kana hamwe na andũ ake. Kũiguithania rĩngĩ kũrĩa kumanaga na ngwatanĩro ĩyo ya wendo gũkaga na gũkorwo hamwe na Ngai. O ta ũrĩa ithe wa mwanake ũcio rĩrĩa onire mũrũwe arĩ haraya agĩteng'era, haha Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 62 mũhari wa 4, mbica ĩhanaine na ĩyo nĩ yonanĩtio na kũhananio na kĩhiko. Kũringana na ibuku rĩrĩ, andũ a Ngai magetwo Hephisiba, ũguo nĩ kuuga nĩ ngenagio nĩwe, na bũrũri ũgetwo Beula, ũguo nĩ kuuga mũhiku kana mũgũre. Nĩkĩ? Tondũ maandĩko maya maugaga Mwathani nĩ akenagio nĩwe, naguo bũrũri waku ũgatuĩka o ta mũhiki ũhikĩtio.
Gatũrũ ga gĩkeno kĩa Ngai gagakorwo mũthenya wa kũmũcokerera rĩrĩa akamũkĩra andũ ake na akũngũĩre nĩ ũndũ witũ, o ta ũrĩa ithe wa mwanake ũyũ akũngũĩire mũrũwe. Tũgũthoma ibuku rĩa Aefeso 5 kuma mũhari wa 25 nginya wa 28, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya maugaga atĩa wĩgiĩ mũthemba wa wendo ũrĩa twathĩtwo tuonanagie? Nĩ tũthome ibuku rĩa Aefeso 5 kuma mũhari wa 25 nginya wa 28. Riugaga atĩrĩrĩ: inyuĩ athuri-rĩ, endagai atumia anyu o ta ũrĩa Kristo endire kanitha na akĩĩruta nĩ ũndũ waguo, nĩguo awamũre aũtue mũtheru-rĩ, nĩ kũũthambia aũthambirie na maaĩ na ũndũ wa kiugo, nĩguo ahote kwĩrehere we mwene kanitha ũrĩ na riri, ũtarĩ iroro kana handũ hagũtharu, ona kana kaũũgũ kangĩ o gothe, no ũtuĩke kanitha mũtheru na ũtarĩ na ũcuuke. O ũguo noguo athuri magĩrĩirwo nĩ kwenda atumia ao o tarĩ mĩĩrĩ yao ene. Mũndũ ũrĩa wendete mũtumia wake nĩwe mwene wĩyendete. Mũthikĩrĩria, maandĩko maya meraga athuri mende atumia ao, o ta ũrĩa Kristo endire kanitha akĩĩruta we mwene nĩ ũndũ waguo, na mende atumia ao ta ũrĩa mendete mĩĩrĩ yao o ene. Augĩte ũguo ibuku-inĩ rĩa Aefeso 5, mũhari wa 25 na wa 28. Mĩhari ĩno to kuuga yugaga ũhoro wĩgiĩ mũthemba wa wendo ũrĩa ũtarĩ mwĩyendo na wa kwĩheana ũrĩa mũthuri agĩrĩirwo nĩ kwenda mũtumia wake naguo, no kinya nĩ yonanagia atĩ Kristo we mwene nĩ endete andũ ake, na nĩo kanitha, marĩ ta gĩcunjĩ kĩmwe gĩake. Ĩno nĩ lesson ya 3, mũthenya wa Jumaine, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 14, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ gũkenia Ngai. Gũkenia Ngai. Kũngĩhotekeka atĩa atĩ Ngai wa thĩ yothe nĩ akenagio nĩ andũ arĩa nĩ tũindo tũingĩ tũnini twĩ thĩinĩ wa thĩ nini ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thĩ ĩngĩ rĩngĩ ona nene makĩria? Kũngĩhotekeka atĩa atĩ andũ no makorwo marĩ a bata ũguo kũrĩ Ngai mũnene, mwene hinya wothe no tabataraga kĩndũ? Ciũria ici no irorwo na njĩra igĩrĩ. Ya mbere nĩ, Ngai we mwene angĩkena nĩkĩ? Ya kerĩ nĩ, andũ mangĩmũkenia atĩa makĩria kuona tũrĩ ehia? Muonere kana njĩra ya mbere ya kũrora ciũria ici nĩ ũhoro ũrĩa tũkũrora ũmũthĩ, nayo ya kerĩ tũkamĩrora rũciũ. Tũgũthoma icigo ici: Isaia 43 mũhari wa 4, Thaburi 149 mũhari wa 4, na Thimo 15 mũhari wa 8 na wa 9. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Icigo ici citwĩraga atĩa wĩgiĩ Ngai gũkenio nĩ andũ ake? Nĩ tũthome Isaia 43 mũhari wa 4. Yugaga atĩrĩrĩ: tondũ we ũrĩ wa goro mũno, na ũgatĩĩka maitho-inĩ makwa, na tondũ nĩ ngwendete-rĩ, nĩ nganeana andũ nĩ ũndũ waku, na neane ndũrĩrĩ nĩ ũndũ wa muoyo waku. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 149 mũhari wa 4 ugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ Mwathani nĩ akenagio nĩ andũ ake, nĩ aheaga arĩa menyihagia ũhotani. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Thimo 15 mũhari wa 8 na wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: Mwathani nĩ akenagĩra mahoya ma andũ arĩa athingu, ĩndĩ magongona ma andũ arĩa aganu nĩ amathũire. Mwathani nĩ athũire mĩthiĩre ya arĩa aganu, ĩndĩ arĩa mekaga maũndũ ma ũthingu acio nĩ amenda. O ta ũrĩa tũronire mũthenya wa ira, Ngai no akenio nĩ andũ na njĩra ya kũmaguna, o ta ũrĩa mũndũ o wothe wendete arĩa angĩ angĩka. Mũgarũ na ũguo, Ngai nĩ arakaragio nĩ andũ ake rĩrĩa meka ũũru. Ibuku rĩa Thimo 15 mũhari wa 8 ĩrutanaga atĩ rĩrĩ igongona na mĩthiĩre ya arĩa aganu cikoragwo irĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Mwathani. Mahoya ma mũndũ mũrũngĩrĩru nĩ mamũkenagia, na nĩ endete mũndũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra ũthingu. Maandĩko maya mationanagia tu atĩ Ngai nĩ arakaragio nĩ waganu, no nginyagia atĩ nĩ akenagio nĩ wega. Ningĩ nĩ monanagia ũrĩa gĩkeno kĩa Ngai na wendo itarainie, na kuonania ngwatanĩro ndiku ya wendo wa Ngai na gĩkeno gĩake, ĩrĩa ĩyumagĩria maandĩko-inĩ matheru. Kũringana na ibuku rĩa Thaburi 146 mũhari wa 8, Ngai nĩ endete arĩa athingu.
Ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ 9:7 yongagĩrĩra atĩrĩrĩ: Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete. Ambe ũrore ũrĩa maandĩko maya mataugaga. Matiugaga atĩ Ngai endete o arĩa athingu tu, kana atĩ Ngai endete tu mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete. Ngai endete andũ othe. Ĩndĩ nĩguo maandĩko maheane ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire, no nginya makorwo maugaga atĩ Ngai nĩ endete arĩa athingu na ũrĩa ũheanaga akenete na njĩra ya mwanya. Ũrĩa tuona thĩinĩ wa Thimo 15:8 na wa 9 nĩ ũtũheaga ũndũ ũngĩtũteithia kũmenya. Ngai endete andũ aya na angĩ na njĩra ya gũkenio nĩo. Mũthikĩrĩria, wĩcirie igũrũ rĩa ũrĩa igũrũ na thĩ inyitithanĩtio hamwe ũũ atĩ Ngai mũmbi wa thĩ yothe no nginya akorwo nĩ atũkuhĩrĩirie mũno nginyagia na maũigui. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ ũndũ ũyũ wa magegania ũkũheaga makĩria angĩkorwo nĩ ũragerera ihinda iritũ? Ĩno nĩ lesoni ya gatatũ, mũthenya wa Jumatano, mweri wa mbere kana Januari 15, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ mahiga me muoyo. Mahiga me muoyo. Kũngĩhotekeka atĩa atĩ ithuĩ ta ehia no tũkenie Ngai mũtheru? Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Aroma 8:1 na Aroma 5:8, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya marutanaga atĩa wĩgiĩ bata witũ mbere ya Ngai? Nĩ tũthome ibuku rĩa Aroma 8:1. Ugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ wa maũndũ macio-rĩ, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ o ti a kũherithio. Narĩo ibuku rĩa Aroma 5:8 riugaga atĩrĩrĩ: no Ngai nĩonanĩtie wendo wake kũrĩ ithuĩ na njĩra ĩno, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twatũire tũrĩ ehia-rĩ, Kristo nĩ atũkuĩrĩire. Mũthikĩrĩria, Ngai nĩ aheaga andũ wega wake mbere ya icokia rĩa mũndũ. Mbere ya ũndũ o wothe tugaga kana twĩkaga, Ngai nĩ atwaragĩria na agatũhe mweke wa gwĩtĩkĩra kana kũrega wendo wake. O ta ũrĩa Aroma 5:8 yugaga, Ngai nĩonanĩtie ũrĩa atwendete, nĩ ũndũ o rĩrĩa twarĩ ehia Kristo nĩ atũkuĩrĩire. No ũringithanie ciugo ici na iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jeremia 31:3. Na no tũcokanĩrĩre na Ngai ona tũkorwo tũgĩkenia maitho make na wĩtĩkio kũgerera wĩra wa mũhonokia witũ. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Petro wa mbere 2:4 nginya 6, na tũringithanie na Ahibirania 11:6, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya matwĩraga atĩa wĩgiĩ ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩkenia Ngai? Nĩ tũthome ibuku rĩa Petro wa mbere 2:4 nginya 6. Riugaga atĩrĩrĩ: ũkai kũrĩ we o ũcio ihiga rĩrĩ muoyo, o rĩu rĩaregirwo nĩ andũ no Ngai akĩrĩthuura na nĩ rĩa goro harĩ we. O na inyuĩ ta mahiga marĩ muoyo-rĩ, nĩ gwakwo mũrakwo mũtuĩke nyũmba ya kĩĩroho, na mũtuĩke gĩkundi gĩtheru kĩa athĩnjĩri Ngai gĩa kũrutaga magongona ma kĩĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Nĩ gũkorwo maandĩko moigĩte atĩrĩ: nĩ njigĩte ihiga Zayuni, ihiga ithuure rĩa koine na rĩa goro, na mũndũ ũrĩa ũmwĩhokete ndagaconorithio. Narĩo ibuku rĩa Ahibirania 11:6 riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhoteka gũkenia Ngai, tondũ mũndũ ũrĩa wothe ũkaga harĩ we no nginya etĩkie atĩ nĩ kũrĩ Ngai, na atĩ nĩwe ũheaga arĩa othe mamũcaragia na kĩyo iheo ciao. Mũthikĩrĩria, hatarĩ ũteithio wa Ngai andũ ehia matingĩhota kũrehera Ngai kĩndũ o gĩothe gĩa bata. Ĩndĩ Ngai na wega wake na tha ciake nĩ athondekete njĩra kũgerera ũiguithania wa Kristo. Makĩria na ũndũ wa Kristo, no tũrutagĩre Ngai magongona megwĩtĩkĩrĩka. Ciugo icio twathoma ibuku-inĩ rĩa Petro wa mbere 2:5. Onakorwo hatarĩ wĩtĩkio nĩ hinya kũmũkenia ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ahibirania 11:6, kũgerera wĩra wa Kristo wa gũtũrũgamĩrĩra, Ngai nĩ agatũma etĩkia mwĩkage kwenda gwake, ona aromwĩka maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia na ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo tene na tene. Ameni. Ciugo ici ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ahibirania 13:21. Arĩa mamũkagĩra Mwathani na wĩtĩkio matuagwo athingu ũthiũ-inĩ wake,
kũgerera ũteithio wa Kristo ũrĩa nowe ũthingu wake tu ũngĩtĩkĩrĩka. Na arĩa metĩkagĩra rĩtana rĩa ngwatanĩro na Ngai rĩa wendo nĩ matuagwo agĩrĩru kũgerera ũiguithania wa Kristo, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Luka 20, mũhari wa 35, na nĩamagarũraga makahana take, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Akorinitho wa mbere 15 kuma mũhari wa 51 nginya wa 57, na ibuku-inĩ rĩa Johana wa mbere 3 mũhari wa 2. Wĩra wa ũhonokio wa Ngai to witũ tu, no nginyagia ũrĩ thĩinĩ witũ. Mũthikĩrĩria, nĩkĩ ũhoro wa Kristo gũkorwo agĩkũrũgamĩrĩra matu-inĩ wĩkĩraga mũndũ hinya? Ĩno nĩ lesson ya 3, mũthenya wa Aramithi, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 16, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ muoroto mwagĩrĩru. Muoroto mwagĩrĩru. Rungu rwa iburi rĩa tha na kũiguithanio nĩ Ngai, Ngai nĩ akenagio nĩ ona wamũkĩri ũrĩa mũnini mũno wa wendo wake. Kũgerera ũrĩa we wiki wagĩrĩirwo nĩ kwendwo na we mwene nĩ mũthingu, o ũmwe witũ no atarwo ta mũthingu na ataranĩrio na andũ arĩa Ngai endete arĩa magatũũra nake thĩinĩ wa wendo tene na tene. Gĩkĩ nĩkĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩnene kĩa ũhonokio, kĩrĩa gĩkuruhanaga na wĩra ũrĩa Kristo atũrutagĩra matu-inĩ. No ũrigwo atĩrĩrĩ, hihi niĩ no ngorwo ho? Angĩkorwo ndirĩ mwagĩrĩru kũigana? Angĩkorwo nĩ ndĩrona ta itarĩ na wĩtĩkio wa kũigana? Tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 9 kuma mũhari wa 17 nginya wa 29, tũcokie ciũria ici. Ngai eraga mũndũ ũrĩa wĩ rũgano-inĩ rũrũ atĩa? Nĩ wĩtĩkio ũigana atĩa wa kũigana? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 9 kuma mũhari wa 17 nginya wa 29, no haha tũkwamba gũkinyia wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũmwe warĩ hau andũ-inĩ akĩmũcokeria atĩrĩ, Mũrutani, ngũkũreheire mũrũ wakwa ũkoragwo arĩ na ngoma na ndaragia. Rĩrĩa yamũnyitũkia, ĩmũrũndaga thĩ, nake akambĩrĩria kũruta mũhũyũ, akahagarania magego, na akomagara mwĩrĩ wothe. Nĩ njũririe arutwo aku maingate ngoma ĩyo no matinahota. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, kaĩ andũ aya nĩ mwagĩte wĩtĩkio-ĩ? Ngũikara na inyuĩ kinya-rĩ? Na ngũmũkirĩrĩria kinya-rĩ? Ndeherei kamwana kau. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Mariko 9, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 20, tũrĩkĩrĩrie na wa 29. Riugaga atĩrĩrĩ, nao magĩgatwarĩra Jesũ, nayo ngoma ĩyo yona Jesũ ĩgĩkanyitũkia ĩgĩgathiora ĩgĩgaikia thĩ, nako gakĩgaragara gagĩitaga mũhũyũ na kanua. Nake Jesũ akĩũria ithe atĩrĩ, gatũire ũũ kuma-rĩ? Nake ithe akĩmũcokeria atĩrĩ, kuma o gaciarwo. Mahinda maingĩ ngoma ĩno yanageria gũkoraga na njĩra ya gũgaikia mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ. Akorwo wahota-rĩ, tũiguĩre tha ũtũteithie. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ akorwo ndahota, maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Nake ithe wa kamwana kau agĩcokia o rĩmwe akiuga atĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩtie, no ndeithĩrĩria harĩa ndigĩtie gwĩtĩkia. Hĩndĩ ĩyo Jesũ ona atĩ andũ aingĩ no mamũthiũrũrũkagĩria, agĩkũma ngoma ĩyo akĩmĩĩra atĩrĩ, we ngoma ĩno ĩtaiguaga na ĩtaragia, ndagwatha ume thĩinĩ wa kamwana gaka na ndũkanagatonye rĩngĩ. Nayo ngoma ĩyo yarĩkia gũkaya na gũkomagaria ĩkiuma thĩinĩ wako. Nako kamwana kau gakĩhana ta karĩ gakuũ, o kinya andũ aingĩ makiuga atĩ nĩ gakuũ. No Jesũ agĩkanyita guoko agĩgokĩria, nako gakĩrũgama na igũrũ. Thutha ũcio Jesũ aingĩra nyũmba, arutwo ake makĩmũũria marĩ oiki atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmire tũremwo nĩ kũingata ngoma ĩyo? Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, ngoma ya mũthemba ta ũcio ndĩngĩrutĩka na njĩra ĩngĩ, tiga o mahoya. Arutwo matiahotire kũingata ndaimono ĩyo. Mwĩhoko wothe wonekete ta wathira. No Jesũ agĩũka akĩĩra ithe wa kamwana kau atĩrĩ, ũngĩĩtĩkia maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Augĩte ũguo mũhari-inĩ wa 23. Nake ithe wa kamwana kau agĩcokia o rĩmwe akiuga atĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩtie,
no ndeithĩrĩria harĩa ndigĩtie gwĩtĩkia. Augĩte ũguo mũhari-inĩ wa 24. No wone atĩ Jesũ nderire mũndũ ũcio, thiĩ ũgacoka rĩrĩa ũgakorwo na wĩtĩkio mũingĩ. Handũ ha ũguo, ikaya rĩake rĩa ndeithĩrĩria harĩa ndigĩtie gwĩtĩkia rĩarĩ rĩiganu. Hatarĩ wĩtĩkio nĩ hinya gũkenia Ngai, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ahĩbirania 11:6. Ĩndĩ Jesũ nĩetĩkagĩra nginya wĩtĩkio ũrĩa mũnini mũno, na wĩtĩkio kũgerera ũiguithania wa Kristo no tũmũkenie. Kũgerera wĩtĩkio na tondũ wa wĩra wa Kristo wa gũtũrũgamĩrĩra, no twĩke maũndũ na njĩra iria ikenagia Ngai, o ta ũrĩa ithe wa mwana wa gũkũ thĩ akenaga rĩrĩa mwana wake amũrehera kĩheo gĩtarĩ gĩa bata. Koguo twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra motaro ma Paũlũ gũtua ũndũ ũyũ wa gũkenia Ngai muoroto witũ, ta ũrĩa augĩte ibuku-inĩ rĩa Akorinitho wa kerĩ 5 mũhari wa 9 na wa 10. Tũkũringithania mũhari ũyũ na mĩhari ĩno: Akolosai 1 mũhari wa 10, Athesalonike wa mbere 4 mũhari wa mbere, na Ahibirania 11 mũhari wa 5. Akolosai 1 mũhari wa 10 ugaga atĩrĩrĩ: nĩguo mĩikarĩre yanyu ĩkoragwo mĩagĩrĩru he Mwathani na ĩmũkenagie, na ĩkoragwo na ciĩko njega, na mũthiage ona mbere gũkũra ũhoro-inĩ wa Ngai. Narĩo ibuku rĩa Athesalonike wa mbere 4 mũhari wa mbere ugaga atĩrĩrĩ: tũkĩrĩkia ariũ na aarĩ a ithe witũ, nĩ twamũrutire ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũikaraga nĩguo mũkenagie Ngai, noguo mwĩkaga. O rĩngĩ nĩ twamũthaitha na twamũringĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ atĩ mũthiĩ ona mbere gwĩka o ũguo, ona mũgerie mũno makĩria. Narĩo ibuku rĩa Ahibirania 11 mũhari wa 5 ugaga atĩrĩrĩ: wĩtĩkio nĩguo watũmire Enoku age gũkua. Ambatirio kwĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ wonire mwĩrĩ wake, nĩ amu Ngai nĩ amuoete. Enoku atanambatio-rĩ, nĩ kwamenyekete atĩ nĩ akenetie Ngai. Mũthikĩrĩria, na twagĩrĩirwo nĩ kũũria Ngai agarũre merirĩria maitũ makorwo hamwe na merirĩria mega ma arĩa twendete, na kwandandũra wendo witũ nĩguo gĩkinyĩre arĩa angĩ. Ibuku rĩa Aroma 12 kuma mũhari wa 10 nginya wa 13 riugaga atĩrĩrĩ: endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, rutagai wĩra na kĩo, na mũtungatagĩre Mwathani na ngoro yothe. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu, kiragĩrĩriai mathĩna-inĩ, na mũhoyage hingo ciothe. Teithagiai andũ arĩa angĩ a Ngai mabata-inĩ mao, na mwamũkagĩre ageni mĩciĩ-inĩ yanyu. Mũthikĩrĩria, angĩkorwo Ngai nĩ atũiyũkagia kũgerera Kristo-rĩ, na githĩ tũtikĩagĩrĩirwo nĩ kũiyũkia arĩa angĩ mũno ona ithuĩ? Nĩkĩĩ kĩonanagia ũndũ ũyũ thĩinĩ wa watho wa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete, kũringana na Alawii 19 mũhari wa 18 na Mathayo 22 mũhari wa 39, na watho ũrĩa mũnene wa gwĩka andũ arĩa angĩ ũrĩa ũngĩenda magwĩke? Ĩno nĩ lesson ya 3 mũthenya wa Jumaa, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 17 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Mwathani nĩ arakaraga rĩrĩa andũ ake menyarara. Endaga andũ arĩa ethurĩire meyone marĩa thogora ũrĩa amahete. Ngai nĩwe wamendire. Korwo tiguo-rĩ, ndangĩatũmire mũrũ wake oke arute wĩra wa thogora mũnene ũguo wa kũmahonokia. Akoragwo na bata nao, na nĩ akenaga rĩrĩa mamũhoya maũndũ manene nĩguo magocithie rĩĩtwa rĩake. No merĩgĩrĩre maũndũ manene mangĩtĩkia ciĩranĩro ciake. No kũhoya na rĩĩtwa rĩa Kristo nĩ ũndũ mũnene. Ugaga atĩ nĩ tũkũiyũkia mũhianĩre wake, tuonanie roho wake, na tũrute wĩra wake. Kĩrĩko kĩa mũhonokia nĩ kĩrĩ watho. Augaga atĩrĩrĩ: angĩkorwo nĩ mũnyendete nĩ mũrĩathĩkagĩra maathani makwa. Ahonokagia andũ ti mehia-inĩ no nĩ kuma mehia-inĩ, na arĩa mamwendete monanagia wendo wao na kũmwathĩkĩra. Wathĩki wothe wa ma umaga ngoro-inĩ. Wĩra wa Kristo waumĩte ngoro-inĩ, na tũngĩtĩkĩra nĩ arĩyonanagia na meciria maitũ na mĩoroto itũ,
na kwoguo anyitithanagie ngoro citũ na meciria maitũ na wendi wake, ũũ atĩ rĩrĩa tũramwathĩkĩra tũrĩkoragwo tũgĩka ũrĩa tũrenda. Wendi mũthondeke na mũtherie nĩ ũrĩkenagio mũno nĩ kũmũtungatĩra. Rĩrĩa twamenya Ngai, amu nĩ gĩtĩo tũhetwo gĩa kũmũmenya, ũtũũro witũ ũrĩkoragwo ũrĩ ũtũũro wa gũtũũra twathĩkaga. Kũgerera mũhianĩre wa Kristo na kũgerera ũrũmwe na Ngai, wĩhia ũrĩkoragwo ũrĩ ũndũ tũmenete. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa The Desire of Ages, peji kana karatathi ka 668 kana page 668. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Kwamũkĩra hatarĩ kwĩyenda kũngĩkorwo nĩ kuuga atĩa? Ũreciria ngwatanĩro ya kũheana na kwamũkĩra ĩgakorwo ĩhana atĩa matu-inĩ na thĩinĩ wa thĩ njerũ? Kĩũria gĩa kerĩ. Maumĩte mwena wĩ kũraya wa thĩ, no ũkorwo hihi wĩ haraihu gũkĩra harĩa maitho mangĩona na macini ya kũrora njata nĩyo telescope ya James Webb? Arĩa matũmĩtwo ndũmĩrĩri kuma matu-inĩ metire mũnabii Danieli mwende, mũtĩĩku na wa bata, na mekire ũguo maita matatũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9:23 Gaburieli augaga tondũ nĩ wendetwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10:11 mũraika na kwahotekeka nĩ Gaburieli nĩ amwĩtaga mũndũ wendetwo mũno, ciugo iria Danieli eragwo rĩngĩ thutha ũcio ibuku-inĩ rĩa Danieli 10:19. Wĩcũranie ũrĩa ũndũ ũyũ ugaga igũrũ rĩa Ngai na ũrĩa atũkuhĩrĩirie. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ ũngĩruta ũma-inĩ ũyũ wa magegania? Kĩũria gĩa gatatũ. Mĩhiano ya njamba cia wĩtĩkio ĩrĩa ĩheanĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 ĩkonainie atĩa na lesoni ya kiumia gĩkĩ? Mĩhiano ta ĩno ĩguũranagĩria atĩa ũrĩa mũndũ angĩkorwo agĩkenia Ngai na wĩtĩkio? Ũngĩruta ũndũ ũrĩkũ kuma kwĩ mĩhiano ta ĩno ya wĩtĩkia na wĩhokeku na ũũhũthĩre ũtũũro-inĩ waku wa o mũthenya? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke wega. Gũthikĩrĩria lesoni ya gatatũ yathirĩra hau. Lesoni ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesoni ya kana, na kĩongo kĩayo nĩ Ngai arĩ wendo na nĩ mũigua tha. Ngai arĩ wendo na nĩ mũigua tha. Ĩno nĩyo lesoni ĩrathomwo Januari tarĩki 18 nginya tarĩki 24 mwaka wa 2025. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ. Mwathani akũrathime na gwĩke wega. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na ũmenye wega ũtarĩ nganja. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ.